Kiumia kia ngindu gioka kiumia kimwe mbere ya mambura ma Easter. Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo Etikia maririkanaga ũrĩa mũrũ wa Ngai aingĩrire Jerusalemu akuĩtwo nĩ ndigiri. Ũkũngũĩri-inĩ wa mwanya ũrĩa kĩonereria kĩaguo kĩarĩ wĩnyihia, na no mũthenya ũrĩa ũhingũraga mĩrango ya kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru. Muthenya ũyũ ũkũngũagĩrwo na njĩra ya kũrathima ngindu iria ikoragwo ciũkĩte na Etikia, na magacoka gũciga wega ikanahũthĩrwo hĩndĩ ya gatatũ ka mũhu ũrĩa umanaga na makĩndũ ma mwaka mũthiru marĩa macinagwo na kũrathimwo. Let us pray for our beloved country Kenya, that we may overcome the challenges of our time. Etikia kanitha-inĩ wa Gatoreki matiuma na wĩkio tiga kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ imwe kwa imwe kũgerera TV, radio-inĩ na nenda-inĩ ingĩ cia ũkinyanĩria, rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Kisumu Philip Anyolo kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi. Wakati huu tunapoadhimisha siku zinazotangulia Pasaka, naomba ya kwamba tulenge macho yetu kwa Yesu Kristo ambaye ametengwa, isolated, not because of anything against himself, but isolated so that all of us may be saved. Kurumirira mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari, igongona rĩrĩ rĩakinyanĩirio nĩ mabatĩrĩ na Etikia tare, na rĩhũthĩrirwo kũririkana gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũthikabu mũnene Raphael Ndingi mwana Anzeki. Archbishop Ndingi believed in what he taught and taught what he believed in. That is namely the truth. Truth, only truth, but truth. May we also pray for the repose of the souls of the late Archbishop Emeritus Raphael Ndingi mwana Anzeki, that the good Lord may grant his soul eternal rest. Igongona rĩa mũthia rĩa kugĩra ũhoro Ndingi rĩgatabanio mũthenya wa kerĩ gokĩte, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, na mwĩrĩ wake gũcoka kũhurũkio gaburi-inĩ ka mwanya ka athikabu mungu-inĩ o wa kanitha ũyũ. Archbishop Ndingi will be given a befitting church send-off on Tuesday the 7th April 2020 during a brief solemn funeral mass to be celebrated inside the Holy Family Basilica at 10. We, as the bishops of Kenya, have lost our dear and highly respected, highly esteemed brother in the episcopate. Kũngĩ kuo mabatĩrĩ nĩ makinyanĩirie igongona rĩrĩ na marathima ngindu iria ikahũthĩrwo mwaka ũkĩte. Nĩ moya atĩ tũkũngũagĩra na njĩra nene, no tũtingĩhota gũkũngũĩra na njĩra ĩyo mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. No tũtigũta mwĩhoko andũ aitũ. Mwaka wa 2020 ũgũtũrũrĩ wa kĩririkano kũrĩ Etikia totu kuma gũkũ bũrũri-inĩ ndĩnginyagia mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, ihinda rĩrĩa mĩhang'o ya kanitha ciothe bũrũri-inĩ ĩrũgamĩtio na Etikia kũrio mahoere mĩciĩ kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kĩrĩa gĩgathira mũthenya wa Juma ũtukũ na Etikia kũingĩra ũkũngũĩri-inĩ wa Easter mũthenya wa kiumia. Barabara ĩno ĩrĩ hakuhĩ na kanitha wa Holy Family Basilica ĩkoragwo ĩihũire mĩhang'o ya Etikia makĩria rĩrĩa mathiaga gũkorwo magĩkũngũĩra igongona rĩa mitha rĩa kiumia kĩa makĩndũ, ĩrĩ mbica ĩrĩa ũrona ũmũthĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa makanitha mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.